andũ aitũ nĩ marĩirio na andũ aitũ wega ao matiendagĩrio guoya, andũ aitũ nĩ moĩ haki yao na gũtirĩ mũndũ ũngĩmatunya haki yao. Ona acio me Narok marageria kwenderio guoya nĩ gavana andũ a nyũmba ĩno itũ atĩ matigũikia kura tondũ nĩ moĩkaine matingĩikĩria mũndũ wa thirikari, matigetigĩre ona hĩndĩ ya ntimama mendagĩrio guoya na no maikagia. Ithuĩ tũtirĩ andũ a kwenderio guoya, tũtiũĩ guoya tĩtakĩ, koguo andũ maumĩre maikie kura ciao na onako kĩama gitũ no kĩbangĩte andũ a gũteithĩrĩria andũ aitũ na kuhakikisha atĩ matirenderio guoya na andũ nĩ maragĩa nafasi ya gũthiĩ gũikia kura. So siku ya leo tunataka tuambie tume hii, mtihani huu msiopita, mjue ya kwamba tayari mtakuwa mmeanguka. Kama ni mock exam, this is a litmus test kwa tume hii. It's also important to know that no certificate, and we want IEBC to prove us wrong, no certificate of inspection and receipt has been received. So we are aware that this has been a quiet thing.